ucio muriganitie umwire Ngai ni mwega hingo ciothe ni tondu wa gutukinya muthenya wa umuthi ni kiama giake ni tukuinira Ngai praise ni tondu ni aturehire Geina la moda
Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima na Listen. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakusifu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakusifu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakusifu. Tunainama, tunainuka, twainua mikono. Yesu wastahili heshima na utukufu. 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 Yesu wastahili heshima na Yesu wastahili heshima na utukufu. Yesu wastahili heshima na utukufu. Heshima na utukufu. Makofi kwa Yesu ya juu. Makofi kwa Yesu ya juu ya praise and worship team yetu. Bwana abariki praise and worship yetu. Inafanya kazi mzuri, si ndio? Tutongorio na mahoya nigetha twambiririe service ni mutungatiri. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, twĩ ciana ciaku na ndungata ciaku, ũmũthĩ ũyũ tũkĩte gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani. Tũtiagĩrĩire mũno, no nĩ tũkĩte kũiguĩrwo tha. Tũrekere mehia na mahĩtia maitũ, na nĩ tũkũhoya Mwathani presence yaku gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani, twahoya wega waku ũtũingĩhĩre, na nĩ twahoya Mwathani kũrathimwo nĩwe, kwarĩrio nĩwe, gũkanio ona gũtarwo, na nĩ twahoya Mwathani atĩ ona wamũkĩre magongona maitũ ũmũthĩ, na nĩgetha Mwathani twĩkĩrĩkĩrĩke mbere ya maitho maku. Thank you Ngai nĩ tondũ wa gũkũ hamwe na ithuĩ, na nĩwe ũtwĩtĩte Mwathani ũngano ũyũ nĩ waku. Twahoya wĩgocithie na wĩonanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Twambĩrĩrie turugame twambĩrĩrie service itu ibuku rĩa mahoya page 4. Ibuku rĩa mahoya page 4 hau gatagati. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ, ithe Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega, naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke nĩ ũrĩkũ? Naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke rĩ nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha, ona uthiage na mithiire ya kwinyihiria Ngai wigwatanĩtie nake. Karatathi 6. Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Tũgane ũhoro wa wega wake mũnene, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩ yothe. Ningĩ rĩ tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake, na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, Nĩ tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ.
nĩ ũndũ ũcio reke itumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro ciitũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo, ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte, na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra, na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ na mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ andũ othe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Amen. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Tuikare thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Ndigatiga kuga Jesu we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe niĩ ndingĩrira. Nĩ ũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagĩria ngoro yakwa. Mwathani nĩkĩo nguga ngũkũmbũraria rũcinĩ, njata ya kĩroko, ngũkwambararia mũthenya ihũa rĩa gĩtuamba, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ mũrũthi wa Juda. Nĩũgegete ngoro yakwa, nĩũhotete ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Amen. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 34 kwanjĩrĩria kamũhari ga 5 nginya 7. Genesis 34 5 to 7, tũcoke tũrũge tũthi 25 nginya 29. Genesis 34 5 to 7, 25 to 29. Ngwĩciria nĩ muonete, rekei tũthome. Na rĩrĩ, Jakubu akĩigua atĩ Shekemu nĩathũkĩtie Daina mwarĩ, nao arĩa ake marĩ na mahiũ make werũ-inĩ. Jakubu agĩkirĩra ki o nginya rĩrĩa mainũkire. Nake Hamori ithe wa Shekemu akiuma gwake agĩthiĩ kwĩ Jakubu makarie nake. Nao ariũ a Jakubu maigua ũhoro ũcio magĩkĩinũka moimĩte werũ-inĩ, nao magĩkĩigua ũũru na makĩrakara mũno
nĩ gũkorwo mũndũ ũcio nĩekĩte ũndũ wa ũrimũ harĩ Isiraeli nĩ ũndũ wa kũrara na mwarĩ wa Jakubu, kuona atĩ ũndũ ũcio ndwagĩrĩire gwĩkwo ona hanini. Tũrũge tũthi 25 nginya 29. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya wa ĩtatũ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio matũragwo andũ erĩ thĩinĩ wa ariũ a Jakubu, Simeoni na Lawi, ariũ a nyina na Daina, makĩoya o mũndũ rũhiũ rwake rwa njora, magĩthiĩ itũũra-inĩ rĩu materĩgĩrĩirwo, makĩũraga arũme othe, magĩkĩũraga Hamoru na Shekemu mũriũ na rũhiũ rwa njora. Magĩkĩruta Daina nyũmba ya Shekemu, makĩmuoya magĩthiĩra. Nao ariũ a Jakubu magĩkinya harĩ andũ acio moragĩtwo na ihenya, magĩtaha indo itũũra-inĩ rĩu rĩao, nĩ ũndũ nĩ mathũkĩtie mwarĩ wa ithe wao. Magĩgĩthiĩ na mahiũ mao ma mbũri na ng'ombe na ndigiri ciao, ona kĩndũ kĩrĩa gĩothe kĩarĩ itũũra rĩu, ona irio iria ciothe ciarĩ mĩgũnda. Magĩgĩthiĩ na ũtonga wao wothe na ciana ciao ciothe na atumia ao, makĩmataha othe, na ona indo iria ciothe ciarĩ nyũmba ciao. Jakubu agĩkĩra Simeoni na Lawi atĩrĩ, rĩu nĩ mwatũma nyararĩke, ona mwatũma nũnge harĩ andũ a bũrũri ũyũ, nao nĩ Akaanani na Aperizi. Ningĩ tondũ wa ũrĩa andũ akwa marĩ anyinyi magĩtarwo-rĩ, acio mahota kũnyũnganĩria mahũre Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima furaha daima, ndio nikafurahi nipapo. Mwathani akumio kanitha, tũgũthoma ithomo rĩa kerĩ kuma Akorinitho wa mbere, mũrango nĩ wa 9, mũhari wa 24 nginya mũhari wa 27. 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 27. Namba cia kuona na ihenya 1301 1301. 1 Corinthians chapter 9 verse 24 to 27. Na nĩ ngũthoma. Kaĩ mũtekũmenya atĩ andũ arĩa mahĩtahĩtanaga kĩharo-inĩ mateng'eraga othe, na no ũmwe ũheagwo kĩheo kĩrĩa gĩkũhĩtahĩtanĩrwo. Inyuĩ-rĩ, gĩteng'ereni na mũteng'erere o ũrĩa ũngĩtũma mũgwate kĩndũ kĩu. Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũtuĩkaga wa kĩhĩtahĩtano ta kĩu nĩemenyeragia kwĩhata maũndũ-inĩ mothe. Acio-rĩ, mekaga ũguo nĩgetha mekĩrwo thũmbĩ ya ngatho ĩrĩa ĩrĩcoka gũthũka. Ĩndĩ ithuĩ twĩhataga ũguo nĩgetha tũgekĩrwo thũmbĩ ĩtarĩ ya gũthũka. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, niĩ nditeng'eraga ta arĩ ngwagaga, na ngĩhũrana-rĩ, ndikagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho, no nĩ gũtuka ndukaga mwĩrĩ wakwa, ngĩũhatĩrĩria, ngaũtũma ũikarage ũrĩ ngombo yakwa. Gũtikae gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ angĩ ũhoro-rĩ, nĩ kũregwo ngaregwo niĩ mwene. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako,
tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo karatathi 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagire hau nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarua hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akauma kuo oke gũkwacithĩra memwo na arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoerwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoya ina nĩ mũkũheo, matha ina nĩ mũkuona, ringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu arutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge. Ithe witũ wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuoya mũthĩri ũcio gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Page 30, article 21. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tũtongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wa ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Rekei tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa gatatũ hĩndĩ ya kũguũranĩrio gwa Kristo, karatathi namba 451. Rekei tũhoe. Ithe mwene hinya wothe, nawe ũiyũirwo nĩ ũtugi, o ta ũrĩa mũrũguo Jesu etire arutwo ake a mbere, akĩmagarũra magĩtiga gũtuĩka ategi a thamaki, akĩmatha matuĩke ategi andũ. Twahoya ũguo taguo, ona ithuĩ twĩheane wĩra-inĩ waku na kĩyo kĩnene, na twathĩkagĩre mwĩto wake. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya. Amen. Gũgũthingata ta Jakubu, o nginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Gũgũthingata ta Jakubu, o nginya ũndathime, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, itarĩ nawe ndingĩhota. Karatathi 32, tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere hau 32:24 tũhoe Ngai atũhe wega wake. Twĩinyuothe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o taguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragere harĩa ma mũrũguo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira,
nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Harĩ mwathani mahoya hoyaga, harĩ mwathani ndonye harĩwe, ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire. Page 34 article 26 reke tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake gũtongoria bũrũri ũyũ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo o na ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tuthiĩ na mbere hau article 27 tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe o wiki kĩhumo kĩa ũhoti, tirĩria abishopu aitũ, tirĩria atungatĩri na andũ othe a kanitha waku hinya wa roho waku mũtheru nĩgetha maikare wega, na ningĩ nĩgetha magũkenagie maitagĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩguo mũtũcirĩrĩ na mũtũthaithanĩrĩri Jesũ Kristo atĩĩo. Amen. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩu rĩa mũtheru Chrysostom hau page 36 article 29. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ twarĩkia ũhoro ũcio wa gũcũkĩra kwa rũcinĩ. Rĩu nĩ twakinya mũthia wa gĩcunjĩ kĩu kĩa mbere, na mũigue mwĩ karibu sana nyũmba-inĩ ya Ngai, na mũndũ aigue harĩa hagĩrĩire. Mahinda maya nĩ ndĩrenda kũhe kwaya ĩgoce mwathani na rwĩmbo, nĩgetha tũcoke andũ a itũũra magoce mwathani na rwĩmbo. Nĩ njatha-inĩ, andũ a njatha-inĩ thutha wa kwaya nĩ inyuĩ mũgũka. Ndũkareke tume haha na mwĩro witũ, ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha ngĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ, ndũkareke tume haha na mwĩro witũ, ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha ngĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ, kũngĩmenyeka atĩa wĩ na ithuĩ, twaimagara ithuiki, kũngĩmenyeka atĩa nĩtũtiganĩirie, agagũtwarana na ithuĩ, ndũkareke tume haha na mwĩro witũ, ndũkareke tume haha, ndũkareke tume haha ngĩkorwo ndũgũgĩtwarana na ithuĩ.
aya itu mahurire irohi ni maina wega itora na thutha wa itora PCC ni kugoca mwathani na rwimbo Derereka derereko kandirerera derereka derereko kandirerera derereka derereko kandirerera ukandia wega na iguru derereka derereko kandirerera derereka derereko kandirerera derereka derereko kandirerera ukandogamia wega na iguru derereka derereko kandirerera derereka derereko kandirerera derereka derereko kandirerera ukandogamia wega na iguru watorera niole magwa na matirosha derereka derereko kandirerera derereka derereko kandirerera derereka derereko kandirerera ukandogamia wega na iguru Ejaine ciaku Ngai gikugoca muthamaki uria wikite maundu makugania igongona riri nguruta ritikirike hariwe tondu ritikirika indo ciothe nĩ ikũnyenda nĩguo ndĩina niĩ ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩrĩgocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwatharire ngũyano ũkĩmĩtua matigari nĩgetha kũhotithagie nĩkũgoca rũcinĩ gakũinĩra kwĩ mĩero ona riũa rĩthũa ona ũtukũ nĩguo ndĩina niĩ ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu ndĩgocaga gĩkundi-inĩ gĩa atheru gĩkugoca ngenete ũrĩa baba ũtendete arathi cia muku waitũ ima rĩrĩa marenjire nĩũratũmbire thirĩone noraguũrĩria ngoro ĩno tĩrĩre yonoke nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki nawe tu ndĩrĩgocaga ngĩkũgoca njonore arĩa makũragia ona korwo matũragia nĩũhoti na hinya waku baba ũngĩmaua no kũuka makĩuka mombũro torĩa mũgũ ũmbũragwo nĩ rũhuo nĩguo ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nawe tu nĩguo ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Bwana asifiwe ũrĩra ijetha-inĩ rũhĩ nĩ magoca mwathani wega tũkwamba kũrehe tithe andũ arĩa mena tithe tũheo rwĩmbo nĩ kwaya twambe tũrehe tithe andũ arĩa mena tithe Igũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire indo ciaku na gĩkeno nĩ ũndareire ibata rĩakwa Ngai
ukindeithia nĩyo njĩkĩte wega ndĩ mũkenu umanaga cira gũcokerera Ngai nĩũndoreire mata yakwa Ngai umanaga cira gũcokerera Ngai mwene hinya wothe mabataro maitu mothe niwe utuhotithagia no gaturathima na irathimo nyingi ona rira twakuhoya Ngai uturathimaga no gatukiririria na koguo ni tukugoca tukite thiini wa nyumba ino yaku umuthi nigetha tugugoce tukwambararie tugutie na tukuinamirire Mwathani tondu wa mawiko maku ma kugegania na riu aya Mwathani mokite kigongona-ini giaku mogikite gugutia guguthathaiya na gicunji gia 10 maugite Mwathani niwe umekite oguo na koguo Ngai ni mokite kurehe kiria gikonie nyumba yaku nigetha nyumba yaku nayo irugame negie na riri wayo na koguo Mwathani twamahoera riu nigetha giko giki meka Mwathani uthie na mbere kumaririkana uthie na mbere Mwathani kumongerera uthie na mbere Mwathani kumararamiria mikakao na makumbi mao umaiyurererie ukindire Mwathani na wongerere o nginya citikirire ni tondu uguo niguo utwirite na kiugo giaku githeru na we Mwathani nduri hindi wanahenania na koguo Ngai ndamaneana moko-ini maku nigetha utuike muriithi wao na matikanae kwaga onari na riu ningi tukahoya Mwathani ati umakumagire cianangi maundu mothe moru Mwathani twahoya magitire kuma kurimo na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo ariwe Mwathani na muhonokia witu Amen. aria mangikorwo mena birthday moke kana mena ngatho cia anniversary kana ngatho ingi ungikorwo ni urenda kwira Ngai thank you no uke kahinda-ini gaka ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ mũnene ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ wa Ngai mwene hinya wothe ni wega ni tondu wa ndungata ino yaku Charles na ni wega Ngai ni tondu ni umurathimite maria umwikite Ngai kuria umurutite na kuria umukinyitie niwe uwi na koguo Mwathani okite gukwira ni thank you ni tondu wa kumenya ati ti kwirutaniria gwake ona tikio ona ti ugi na koguo Ngai Mwathani ngatho ici enacio ni twahoya Mwathani cituike cia gwitikirika na makiria muno etikirike mbere ya maitho maku Mwathani uthie na mbere kumuongerera irathimo ingi nyingi na nyingi nigetha athie na mbere Ngai age menyaga uhoro wa wega waku ona ki experience aga wega waku ucio muingi na athie na mbere agigutungatagira o makiria twamuneana moko-ini maku Ngai ndukanareke ona Saitani aigue uru ni tondu wa giko giki amurehere magerio Mwathani ni twakuma ngoma na uru wake wothe iguru rigie Charles na mutumia wake na ciana ciake na nyumba yake yothe twamirigiciria na thakame ya Jesu Kristo Mwathani thie na mbere kumeka wega ni undu wa Jesu Kristo twahoya ona twetikia Amen. God bless you so much. Niguoya kanya gaka mutongoria wa ibada unjitikirie tu nigetha ndimunyite ogeni thiini wa nyumba ya Ngai inyuothe mukite umuthi nigetha mukorwo mwenja-ini cia Mwathani. Karibuni sana katika hii kanisa ni yenu na guku nikuo Ngai amwitaga nigetha amurathime na ningwenda witikie ati wi murathime. Bwana asifiwe. Njere ucio murigainie wi murathime ona ungihota kumugeithia mugeithie
umwire wi murathime, umwire wi murathime. Eni kungiko wi guku na nduri wathoma na ithuĩ no woe guoko na igũrũ. Mũndũ wothe wi guku na akorwo ndarĩ athoma na ithuĩ rĩngĩ nĩ rĩa mbere no woe guoko na igũrũ. Nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa twĩna mũgeni ta ũcio. Thank you. Turoneka ithuothe we belong. Kwoguo Ngai witũ aromwĩka wega na aromũrathima. Nĩngũria ũnengere those 2 boxes. Hĩndĩ ĩrĩa kwaya marathiĩte rededication na mena praise and worship, nĩ kwagĩire na ũndũ wa kũgegania kũu, nĩ tondũ nĩ twakorirwo kwaya ĩna ciana, kwaya ya Mwemuto ĩna ciana. Nĩngũria ciana icio cierĩ ciũke haha. Bishop nĩ akenirio mũno nĩ ũhoro ũcio, na nĩ ameriire nĩ akũmũgũrĩra iratũ na mbica ĩno ya kũnengera ciana ici iratũ ici ĩhũrwo wega, tondũ nĩyo ngũcokeria Bishop nayo ngatho, tondũ nĩ ngũmwĩra iratũ nĩ nginyu na ciana rĩu nĩ irekĩra iratũ. Ndikũmoria mekĩrĩre haha, no nĩ megũthiĩ gwĩkĩra. Kwoguo kĩmwe nĩ gĩa Shadrach na kĩo kĩu kĩngĩ nĩ kĩa nĩ Peterson Newcastle. Shadrach nĩ ũrĩkũ? Wow. So Shadrach amũkĩra kĩratũ gĩkĩ kuma kwĩ Bishop. Rora mbica iria. Newcastle amũkĩra kĩratũ gĩkĩ kuma kwĩ Bishop. Ngai nĩ tũmenyete hinya waku, Mwathani nĩ tuonete ũhoti waku, Jehova nĩ ũgenetie ngoro citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ĩni iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, Jorodani yakũigua rĩcoka thutha, waragĩria ihiga aikaima maĩ andũ aku makanyua. Ĩni we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Tũrĩre Jesũ rũhĩ rwega, tondũ Jesũ nĩ mwega. Ndũkĩrĩ ũcio mũrigainie gũtungatĩra Ngai ti gwa tũhũ. Tondũ ta wĩciria atĩrĩrĩ, ciana icio nĩ rĩ cianeciria atĩ no magũrĩrwo kĩratũ nĩ Bishop? Nĩ marĩ meciria? No rĩu me wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai ageka atĩa? Ngai agoka, ona no mũrĩheo iheo ingĩ nyingĩ. In the name of Jesus. Praise the Lord. Tukĩrĩ na maũndũ maingĩ twĩ namo, na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ arathime mũno. Before gwetete maũndũ macio mangĩ twĩ namo, no mwene atĩ twĩna annex ĩno twĩnayo haha ĩrarĩ hingũrwo mweri 15 February, na Bishop nĩ atũririe tũtindĩke na mweri ũmwe nĩ ũndũ wa ũndũ arĩ naguo agĩire naguo wa 15 February. Kwoguo ekahingũrwo 15th of March. Ũndũ ũcio nĩ ũmwe ngwendete ndĩmũtangathĩre, no nĩ ndauga ndĩũgwete before macio mangĩ, tondũ ndĩrenda kũ recognize presence ya mũtongoria witũ, my long time friend Githua wa macukuru amwe na ithuĩ mũthĩ. Mheshimiwa, we are very happy and honored to have you today. Na ũigue nĩ tũkwamũkĩrĩte mũno mũno, tũkenete nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka ũthome na ithuĩ, especially mwaka mwerũ ona January ĩtanathira. Nĩ tũgũkena mũno mũno mũno. Nĩ tũtungatĩte nawe rĩrĩa itokĩte gũkũ, nĩ twatungataga na kũrĩa Kĩvikũ na ngĩkũria maũndũ maingĩ, no kĩhota gũtũteithia mũno kũu, na nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ ndĩ gũkũ nĩ twakũhoyaga tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ twambĩrĩirie nawe, na rĩu ningĩ nĩ woka rĩrĩa ũrathira. Nĩ woka rĩrĩa ũrathira, na twĩna timelines, na nĩ tũĩ
Hihi to ũkorwo Ngai nĩ agũgũteithia kũhutio ũguo ĩ. Ũtũteithie tondũ hena indo nyingĩ mũno tũrenda gwĩka, tũgũre altar table gwa ciana, tũgũre vicars desk, na nĩ ya goro, nĩ ya 100,000 ndĩramĩrorire ndĩrona ya makia. Twĩna indo nyingĩ mũno tũrenda kũgũra, ona no tũrenda gwĩka kũhaka rangi kũu thĩiniĩ, final touch nyũmba ĩyo yothe nĩgetha ĩhote kũhingũrĩka. Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. No tũrĩ o hau itagwĩtĩte mheshimiwa ũke, no ngwĩre gathĩna kangĩ twĩnako, tondũ nĩwerehe tondũ nĩwerehe tũkwĩre kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie mũno, ta kwanza kanitha nĩ rũkũngũ, tũnyuaga rũkũngũ o mũthenya. Kanitha ũyũ tũrahaicire na ngathĩ gũthambia thingo ici, rũkũngũ rũkaga rũgaikarĩra kũrĩa, ona rĩu no rũcokete. Na kwoguo tũtiũĩ he hĩndĩ twerĩrĩtwo na tũtiũĩ kana nĩkĩo woka. Rĩu Ngai witũ nĩ agũgũteithia mheshimiwa witũ, na karibu sana ũka nĩgetha ũtũgeithie, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkena mũno mũno. Rekei tũhũrĩre mheshimiwa rũhĩ rwega mũno mũno mũno. Asanti sana kwa kuja, tumefurahi sana. Karibu sana. Thengio mũtungatĩri, atongoria a kanitha na akristiano hamwe naniĩ. God is good. Mũtikĩgeithio cia mwaka mwerũ ndĩmwendete. Nĩnjũĩ nĩ njikarĩte mũno itokĩte, no ũmũthĩ ndauga no ngũka. Na njuge agĩkũhe kanitha nyendete, to be very honest, nĩ kanitha wa Mwemuto. Amen. Na tikwĩyugithia, from deep within my heart, I love this church. Wa mbere nĩ mwĩre mũrĩ andũ arathime, nĩ kũgĩa na mũtungatĩri mwega ũũ. Wa kerĩ mũrĩ arathime, nĩ kũgĩa na kwaya njega ũũ. Wa gatatũ mũrĩ arathime, nĩ gũtuĩka mwĩ kanitha ya andũ mendete kũina. Njugaga na ngacokera, na ndaugĩire haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ twathi matu-inĩ ũtungatĩri ndagatũhunjagĩria. Twagĩkorwo twahonokirie na tũgĩthi matu-inĩ kana tiguo. No nyĩmbo nĩ tũkainaga tũkĩgoca ũ Mwathani, kana tiguo mũtungatĩri. Na koguo njuge nĩ ngenaga especially ũini-inĩ wanyu. Hĩndĩ njũkĩte ngona andũ makĩina, ngona njamba ĩrĩa ĩtongoretie kũina, ngona to inyuĩ twĩika nginya itũũra rĩa Njatha-inĩ rĩ igima nĩ rĩraina. Acio maine ya Njatha-inĩ nginya ndaigua nĩngũcoka mũhuko. Ndĩhe mahe narĩ 20 atĩ mauma haha no mathi manyuanĩre kĩ soda. Koguo mũturi ũnjethere 20, mũturi ũnjethere 20 cia itũũra rĩu rĩa Njatha-inĩ. Nĩ rĩangenia mũno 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 mũno. Koguo mũturi nĩ ũkũndehera, no mũtongoria wao chairman. Haya kenderwo nĩ mũturi 20 narĩ itũũra rĩu nĩ rĩangenia. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire, waigire ndũkandiga thĩna-inĩ, na nginyagia ũmũthĩ none, naguo wĩhokeku waku no nyonaga, ũgĩceracera igũrũ rĩakwa, na mathĩna moka rũgendo-inĩ, ũtũmaga ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa njũkĩte kanitha ĩno he mũini ũngenagia mũno, cũcũ mũrata wakwa no raina ndũyũke tũgeithanie ngeithi cia mwaka mwerũ. Gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania, gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania, niĩ no
somoje tekende mune 10,000. Yes. Nĩ agenagia tondũ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ rika rĩrĩ ritũ, kũrĩ atumia, nginya ona kũrĩ ciana icio ciaheo iratũ. Ciana icio nĩguo cingĩre kwaya monire kĩonereria kĩega, makĩona nĩ magĩrĩirwo nao meke atĩa, maine na mainĩre Mwathani na magoce Mwathani. Ona no ndenda kũma recognize njuge ona ũmoke haha mũtungatĩri. Twana tutu mwendete mukuri ndinyuwe mwe manage magathera tajoto ĩrĩa yake warie noguo magagĩthakara kanitha mũngĩnjĩtĩkĩria, nĩmwanjĩtĩkĩria heane 10,000 ciana ici cigũrĩrwo kĩheo, na ndiĩ no kwamũkĩra on behalf ya mũtongoria wa kwaya, mũtongoria wa kwaya amũkĩre on behalf ya ciana cia kwaya. Thank you very much. Aya ndio hau nĩ njũĩ ndirĩgĩte gũkũ. Atumia mwĩkuo? Nĩ ana 10 rĩa atumia. Atumia ngũria mwĩna kũũ ndĩna ndũmĩrĩri yanyu. Aya athuri mwĩkuo? Mũtongoria wa athuri. Athuri ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ. Aya yuthi mwĩkuo? Yuthi mekuo? Kwĩ mũtongoria wa yuthi? Anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai na rĩrĩa maikarĩte ho. Haya no ndiganĩirwo. Sunday school. Sunday school. Aya Sunday school. Rekei twana tũkeko. Aya sawa, mũturi nĩ ũkũndehera 10,000 na 10 rĩngĩ njuge nĩ rĩake nĩguo. Nĩ tũtithĩte wega? Ndio. No njoke njuge. Ndareherwo 10 rĩa kwaya. Kanitha mũrathime nĩ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩ. Haya na rĩu 10 rĩngĩ rĩa mũtungatĩri wakwa. Amen. Thank you. Njoke ndio hau njuge atĩrĩrĩ. Mũtungatĩri nĩ agweta maũndũ maigana ũna na no wega respond ithe tiguo. Nyanjie na ũhoro ũkoniĩ bara. He ndokĩte haha na ngĩrũgama kĩgongona-inĩ na hĩndĩ ĩyo mwanjũragia bara ya njatha-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ no njĩrie Ngai thengio, tondũ Ngai nĩ ahotithirie na ngĩona president witũ William Samoei Ruto na akĩhe bara ĩyo. Ũmũthĩ ũyũ no njugire Ngai nĩ mwega na ngauga tiga kuga ũrĩ mwega, tiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba ndikariganĩrwo na rĩ. Njuge I thank God today tondũ ũmũthĩ ũyũ ũndũ ũcio rĩu twauga wĩ history nĩguo. Yes. Ngai nĩ ahotithirie na bara ĩyo ĩgĩthondekeka. Ũndũ wa kerĩ nĩ ndikandendaga gwĩkĩra bara ĩno kabro. Hĩndĩ ĩrĩa ndendaga gwĩkĩra county government ĩgĩũka ĩkiuga nĩ gwĩka atĩa, nĩ tuĩga twenjarie makandikarie. Niĩ ndĩaragia ma tondũ nĩyo ma. County government ĩgĩũka ĩkiuga nĩ gwĩkĩra. Koguo nĩ mbeca iria ndarĩ nacio cia gwĩkĩra ngĩoya mbeca icio.
umuthi ugithi St Luke's ya King'ero ACK nijikirite kaburu kuma Ramine nginya gate-ini yao mbeca icio ciarĩ ciũke haha ntwanyitana koguo ngĩbidi njĩke atĩa tondũ rĩu agĩkorwo nĩ agĩkĩrwo nĩ kaunti-rĩ nĩkĩo kĩgũitĩrĩra mbeca kaunti-inĩ koguo no mwaka nĩ ũndũ wa gũtĩa kana kwaga kwenda mbara handũ wa mbara icio ngiuga niĩ nĩ niĩ mũhũthũ ngĩeherera no rĩu ndamaka gũka ndona ũrĩa ndamĩtigire noguo ĩrĩ ngamũria andũ aitũ njuge ũndũ kandi kauge nĩ inyuĩ mũkũnjĩra njuge ũndũ kandi kauge kana twetere kaunti ĩthiĩ na mbere gũthondeka Tauga. Ha? Tauga. Tondũ kĩrĩa ndavoid nĩ mbara agĩ kaunti nĩ gũthondeka niĩ njehere no angĩkorwo kaunti meciria-inĩ makwa nĩ atĩ nĩ tũhete kaunti ihinda na tondũ ndĩrathondeka-rĩ mũtihe rũtha ndĩmĩthondeke Oya rũtha. nĩ mũkũhe rũtha tanyonia ikara ndĩmĩthondeke koguo angĩkorwo mwahe rũtha nĩguo ndĩkoneke tarĩ mbara kana ngucanio tondũ niĩ nyendete thayũ nĩ hega ũguo na mũtungatĩri tondũ ndauga nĩ ngũmĩthondeka ngwĩciria mũhe a maximum 4 weeks God amĩanjia kũmĩthondeka nĩguo thiĩ ndĩmĩkĩre ndĩmĩarokĩtĩre mbeca kuma rũciũ na ũkiuga kũnine before wiki inya ithirĩte ndehe maragita na nyanjie kũmĩthondeka ũhoro ũcio wĩke atĩa ũthire nĩ mwahe rũtha rũu ũcio ndarĩkia ũndũ ũcio ũngĩ ngĩũka ũguo nĩ ndona mũrutĩte wĩra mwega mũno haha thutha nĩ inyuĩ mũthondekete nyũmba ĩyo kana nĩ andũ mokire magĩaka nĩ inyuĩ na mũgeciria mũkũrathimwo mũreika itarĩ ho ona ndenda kĩrathimo kĩrĩkũ na njuga niĩ ndinoga kwĩyonania ndoka kũrutĩra mwathani tondũ nĩ andathimĩte na ngamũcokeria ngatho tondũ nĩ mũhoyagĩra na ndũgamĩte nĩ ũndũ wa mahoya mao manyu marĩa mũhoyagĩra namo koguo mũtungatĩri ũngĩnjĩtĩkĩria ona ni no nyende kũnyita itemi thĩinĩ wa project ĩyo ĩno ndona mũthondekete njega thaka mũno kwanza nĩ mwahe rũtha ndute kĩndũ Tũtũire tũrĩraga ngiri igana rĩmwe tũire tũthaithaga mũtũmbi kĩhana ruo tũire twĩrinaga ĩnĩ mamaya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ rĩmonĩku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo macio mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ rĩmonĩku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake. Thengiũ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuga tiga kuga ndĩmwendete wĩra no ngũthiĩ na mbere kũmũrutĩra ndikũnoga niĩ kĩrĩa ndamũhoya tu no kĩndũ kĩmwe mũhoyagĩre nĩ mũrĩhoyagĩra nĩguo kũrĩa ndathiĩ ndaringaringa mĩrango ĩgeka atĩa na kwĩ andũ maranjĩra nyanjie ciaca thaa ici no nani ngamera atĩrĩ ihinda rĩa ciaca rĩtirĩ reka atĩa niĩ mũnjagũrĩte ndute wĩra thondeke bara ici thondeke macukuru njĩkĩre ramita icio ihinda rĩa ciaca rĩakinya nĩ ngahũra kĩ no ngahũra ciaca na arĩa marauga ndĩrenda gĩtĩ kĩngĩ niĩ ndienda kĩngĩ o gĩkĩ mũhete nĩ njiganĩte nakĩo kĩa mũmbunge wa Kabete koguo kĩu no kĩo ndĩrenda mũkorwo mũkĩhoera Ngai ahotithie nĩguo Ngai amũrathime na mũtũrie wega-inĩ wake asanteni sana mũtungatĩri na nĩ ũkũhe rũtha tondũ acoka thiĩ kanitha wa ACK St Philips ndathi nĩ nginyie ngeithi cianyu asante sana. Thank you, tumu appreciate you MP witũ na rũhĩ rwega mũno mũno. MP witũ gĩtua macukuru nĩ tũkwendete na tũkwendete tondũ wauga ũndũ ugaga kuga na gwĩka na rĩu nĩ twetĩkia twĩna bara rĩu haha. Praise the Lord. Ngai agĩkũrathime mũno mũno na arathime maũndũ maku na mĩbango yaku na nĩ njũĩ nĩ egũgwĩka ũguo.
no nĩ tũngĩamũhoera githĩ tiguo nĩ ũkaga tũkũhoere kamũira ũthiĩte kũu St. Phillips ũthiĩ na kĩrathimo. Haha nĩho tũturagia maru, ona ithuĩ irathimo citũ ciumaga haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, koguo nĩ wega tũkũhoeire. Ngai mwene hinya wothe, nĩ wega nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ tũrĩ andũ aku na ndungata ciaku. O mũndũ Mwathani ũtwĩtaga kũringana na ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire, na o mũndũ ũkamũhe wĩra wake. Na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa Gĩthua wa macukuru, nĩ tondũ nĩ wamũheire ũtungata wa gũkorwo MP thĩinĩ wa Kabete. Na nĩ wega Mwathani tondũ wa mawĩra marĩa akoretwo akĩruta. Na rĩu Mwathani o toguo auga ahoerwo, noguo na ithuĩ twanyitana na kanitha ũyũ wothe twauga Mwathani kĩrathimo gĩaku kĩrotwarana nake, ũromũrathima akĩruta mawĩra ma o mũthenya, akĩtungata thĩinĩ wa Kabete ĩno yothe. Ngai nĩ twakũhoya ũmũtongoragie, rathimage meciria make, ona ũrathimage mĩbango yake. Na rĩu ningĩ twahoya ngoro yake kĩrĩa gĩothe angĩkorwo erirĩirie, we hamwe na bamĩrĩ yake Ngai ũrotũra Mwathani ũmũhete. Na rĩu o toguo agũtungata thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku, nĩ twahoya Mwathani wamũkĩre ũtungata ũcio wake, na nĩ twahoya atĩ kĩrathimo kĩrĩa wĩnakĩo gitũ ithuothe Ngai, nĩ tondũ wa kũruta wĩra waku gũkũ Mwathani onake kĩromũkinyĩrĩra. Nĩ twahoya ũmũhithage kuma kwĩ Shaitani na maũru make mothe, ũmũrathimage akiumagara agĩthiĩ ona agĩcoka, weage ngoro yake thayũ na ũhoreri na gĩkeno. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. God bless you once again. Thank you. Nĩngwenda kuoya kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho kanitha wothe, nĩ tondũ kũrĩ mũthenya wa Sunday nĩ mwarutire indo cianyu na mũgĩtũma athuri a kanitha nĩgetha moke mamũrepresent, moke macere gwitũ mũciĩ, na nĩ marokire ira. Na niĩ nĩ ndĩramakire tondũ marokire 100%. Maroka tũrakorwo nao, tũrakenanĩra, niĩ na mũthuri wakwa na ciana tũrakena mũno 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 mũno. Ngatho icio nĩ ndĩrenda kũmũrehere tondũ ona kĩrĩa marokire nakĩo nĩ inyuĩ mwamatũmire, na no kũrĩa hihi matangĩhota kũmuoya inyuothe, so they came on your behalf. Koguo nĩ ndamũcokeria ngatho mũno mũno. Wĩra ũcio mũriga-inĩ mũtungatĩri nĩ akwĩra thank you. Kĩrĩa warutire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, Ngai akuongerere kĩndũ na kĩngĩ, amũrathime, akindĩrĩre na atũme citĩkĩrĩre, tondũ nĩ Ngai mwega. So we are so happy. Ũndũ ũcio ingĩenda kũgweta, no nyende ngwete atĩ nĩ muonire tũtiarĩ na church warden, na nĩwe vice chairman wa mũtungatĩri, tũtiarĩ nake on Sunday, ona ũmũthĩ tũtirĩ nake, na nĩ ngwenda kũheana ũtheri nĩgetha mũtikanjie kũũria kaĩ tũmũhithĩte kũ. Church warden nĩ ambire akĩgĩa na kaũndũ ga kũrwara kara ga kũgũrũ, na ũndũ ũcio nĩ ũratũmire nginya akome thibitarĩ, na aracoka aratuĩka discharged thutha wa gũthondekwo. Koguo nĩ aumire thibitarĩ iyo, ndanaikara mũno tondũ akomire Tuesday na nĩ akiumire Friday nĩ aumire. Koguo mũciĩ na nĩ mwega, na mũndũ rĩu angĩkĩenda gũthiĩ kũmũcerera amũhe pole kana athiĩ akĩmũgeithie no wega, no tũmwage Sunday cigana ũna. Koguo nĩ wega kũrehe ũtheri ũcio nĩgetha tũkĩmenye, but he's not bad. Nĩ ndĩrahotire kũfollow situation yake yothe na ndĩrakĩmenya atĩ nĩ mwega, nĩ ekũhona. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda ngwete nĩ ũguo, nĩ ndakorwo ndamwĩra atĩ annex
Ndikahingũrwo on 15th February, ikahingũrwo mweri 15th of March. Na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo ũguo ĩrekĩkire, tondũ nĩ mũraririkana ngĩmwĩra nĩ ndendaga gũthiĩ gũtindĩka, na niĩ ndingĩatindĩkire March, ingĩatindĩkire na kũrĩa May, nĩgetha tũkorwo twarĩkĩrĩria maũndũ marĩa twĩnamo. No nĩ atĩ nĩ tũthiĩte na mbere kũrĩkia. Ũngĩingĩra gũkũ rĩu matawa mothe nĩ marakana, ũngĩingĩra gũkũ rĩu cioro ciothe nĩ ira function. Kwoguo maũndũ marĩa matigarĩrĩire ma nyũmba ĩno nĩ kũhaka rangi wa na thĩiniĩ. Nĩ twahakire koti ya mbere ĩrĩa mũĩ ĩhakagwo ya mbere. Rĩu nĩ ĩtigarĩte rangi wa maguta koti ya kerĩ, na ĩgacoka ĩgatigara hena kũndũ kwĩna points cia gwĩkĩra soundproofing materials kũrĩa nyũmba ya ciana na kũrĩa boardroom, na ĩgacoka ĩgatigara wĩra wa furnishing the rooms. To Bishop ndangĩgĩũka aingĩre kĩhoro oke kũhoya horo. Angorwo nĩ boardroom ĩikare ta boardroom, angorwo nĩ obici ya mũtungatĩri ĩikare ta obici ya mũtungatĩri. Kwoguo he indo irabataranio kũgũrwo. Nĩ kũrabatara Vickers desk, metha ĩyo ngũgwetaga ĩrauma 100,000. Nĩ kũrabatara metha cia boardroom, o metha ĩroka around 50,000. Nĩ tũrabatara metha ta 5 ũguo. Nĩ kũrabatara itĩ cia boardroom ĩyo. Nĩ kũrabatara metha cia reception harĩa secretary mũrĩ mũkoraga. Nĩ kũrabatara itĩ cia mwoka kwa mũtungatĩri mũtirĩgĩikaraga mũrũngiĩ. Nĩ kũrabatara itĩ, tũtingĩtwara tũtũ twĩani tũkũrũ mũno, tũtingĩtonyia kũu. Nĩ kũrabatara gĩtĩ kĩa waiting room. Mwena ũyũ waingĩra ha reception nĩ ũgũkora desk cia reception, naguo mwena ũyũ hena waiting bay. Nĩ mũrĩũkaga mũgaikarĩra hau ũguo, sofa njega nĩ rabatarania hau nĩgetha mũndũ agaikarĩra na coffee table, na nĩ harabatara dispenser nĩgetha ũikarĩte hau ũngĩenda kũnyua tũmaĩ nĩ ũkũnyua tũmaĩ wetereire gũtonya kwa mũtungatĩri. Githĩ ũguo tiguo maũndũ marĩa rĩu me igũrũ, nayo nĩ ũrĩbũ ĩrĩa tũrĩ. Na ndĩragweta indo icio nĩgetha we ũthikĩrĩrie ũigue nĩkĩ ũngĩruta. Nĩ ũkũruta ka dispenser, no ũgũre sofa ĩyo, no ũgũre ga coffee table, no ũgũre gĩtĩ kĩmwe kĩa obici ya mũtungatĩri, no ũgũre ona harĩa vestry ya mũtungatĩri, tondũ hena vestry ya mũtungatĩri. Nĩ harabatara wardrobes ciake cia gũcuria nguo. Ningĩ twathiĩ gwa ciana nĩ tũrabatara font nĩ ta pulpit, tũtingĩtwara ta gĩkĩ gĩothe. Nĩ ta pulpit ĩrĩa ũrĩa ũrahunjĩria ciana harĩa arĩkoragwo arũgamĩte. Nĩ ndorete font ĩho ĩrauma around 35,000 or 40 hau ũguo, tondũ marauga 40 rĩu mũndũ no arĩrĩrie na yũke 35, na no harabatara metha njega ya altar kũrĩa gwa ciana. Nĩ kũrabatara itĩ kũu gwa ciana, nĩ kũrabatara itĩ cia plastic. Hena gĩtĩ kĩho kĩrĩa kĩnene kĩarie, na nĩcio cikũu iria tũkoragwo nacio kũrĩa, na nĩ irarĩa space nene. Kwoguo tũrenda tũtĩ tũtũ tũnini o twa plastic, nĩ gĩgũikarĩrwo nĩ mũndũ mũgima, no nĩ tũrĩa nĩ mũrona nĩ heko gaceke, nĩ mwakona nĩ tũrabatara tũtĩ tũu. Na reke njuge kwa thuri nĩ mekwĩbanga, tondũ nao nĩ marabatara itĩ ciao iria marĩikagĩra, kana mauga marĩgĩikara marũngiĩ makĩrũgamage. No athuri aya matingĩgĩikara marũgamĩte. Kwoguo no nginya kwao nakuo nĩ kũrabatara itĩ, ona no kũrabatara metha. Kwoguo nĩ mwakĩigua maũndũ macio nĩmo tũrabatarania, na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtũhe. Na ndikwenda gũkĩaria maũndũ maingĩ, no nyende kuge atĩ kalenda ya mwaka nĩ tũkamũne next Sunday nĩguo tũkamũhe, tondũ nĩ ĩraregire kuma. Ndĩrendaga gũka nayo ũmũthĩ no ndĩnahota gũkorwo yatuĩka complete. Nĩ tũraugire mwaka ũyũ tũtireka harambĩ nyingĩ, tũrekaga testimony Sunday. Kwoguo no twende testimony Sunday icio mũciĩkĩrage hinya, mũgacioya na ũritũ mũgaciĩkĩra hinya, nĩgetha tondũ rĩu
tukigathie tutare tuone riu ni twaikurukirira oguo ndimwira o mwike fundraising tondu expenditure ya kanitha uyu per month is around 600,000 per month mweri umwe tu wari hakuta ya diocese ya dinari ya chidiconary no rihe marihi maria turihaga guku na bills na kina ciothe ni 600 plus koguo ingikia gukinya ri ngugika ati ngithe ndikuvanga harambe ingi no ndikuvanga ni njui Ngai ni agututeithia na ni tugutwarithia koguo Ngai witu amurathime muno riu undu uria ungi ni ati ni tureka registration renewal ya registration na renewal iyo ni ndirathondekire list na ya andu aria othe marigistire last year na ni ndirenda riu mwike renewal muongerere on top of maritwa maria me haha agoro mundu ndaturaga kanitha uyu kana hihi Ngai ni amwitire athie kuria ithuothe twirirageria guthie hekirwo X angikorwo nduri thiini wa list ino na wikuo wongererwo ritwa riaku haha thi ni ndaugite hekirwo mikururo no ndiramiona haha but even behind hatire na kindu koguo mundu ekire mikururo yake ekire maundu make hau information ino e haha andu aria ma register last year he maundu mwaregire kuhe ukirega kunjira wira wa miaka igana ukirega kunjira profession yaku amwe matianjirire namba ciao cia thimu koguo please ni ndirabatara those informations na information iria wekira haha ni yakwa ya office ya mutungatiri ti office cia andu angi koguo that information will be only with me na ni kugikorwo na record icio koguo ndirenda atiriri time yo twinayo no thiangu no tugukigeria Ngai agituteithie tondu mugaga ni ndia mathaa mothe na ni mutumanaga muno no riu ni mukunjira ngurega kuria mathaa riu njike atia no ni ngukigeria na muhoyagire ngeragie kunikia ibada ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire tiguoi riu uria machairman othe a zone moke haha na ihenya ndimwe form ici nigetha ndimuhe ndagika 5 peke yake uria ukite na renewal yake akayurio na ihenya Kuinera rwimbo fafa baukeki umetamo dhido wagorolenge overseas mutongoria overseas ndarikuo koguo ndirauga atiriri ndagika 5 tu nicio murauma mucoke muke uria wothe ukire na registration yake aneane na ihenya ayurio uria utakwihariirie next Sunday no ngamuhe another opportunity ikai narua riu togire ni magana mere peke yake renew membership. Only 200 for renewal of membership. Wega na mothigu ta kuinamerera netondo taneria waku ona weruteri waku
ya ngoro yakwa waigithanirie mwana wakuendete muno na ndũrũme ya igongona niĩhonoke kĩguĩrathimenya makwa ruona menyamaro mamweke mũciĩ ũcio wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangĩtĩkĩrire kũrutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenye kũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndakinya gwaku na wanyamũkĩra ũkahingũra utarejesha maono yako miaka yote iliyoliwa na nzige nimeona wema wako na nguvu zako maishani mwangu tarejesha maono yangu miaka yote iliyoliwa na nzige nimeona wema wako
nguvu zako maishani mwangu. Ngai wa ngai ciothe thamaki munene Ngai utahota gũthathaya Ngai utahota munene wanene ndagũthathaya ndakwĩnyihĩria ndagũtũgĩria Ngai ndagũthathaya Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaya ndakwĩnyihĩria ĩni ndagũtũgĩria Ngai ndagũthathaya Ngai Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaya ndakwĩnyihĩria Ngai ũtũgũkagwo ciĩranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya kĩmũrathi matũire tuge nĩ ndagũtũgĩria Ngai ndagũthathaya Ngai Ngai wa ngai ciothe mũthamaki mũnene ndagũthathaya ndakwĩnyihĩria. Kũrĩ ona andũ marĩ o nja tũramũhoya mwĩtĩkĩre we gũcoka thĩinĩ wa service nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndĩmũgeithie na ngethi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Bwana asifiwe. Amen. Hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mekuo ngũmathoma ũrĩa matariĩ, na njĩtagwo Warira wa Wambui na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩtũramenyithio, nĩtũraririkanio mũthenya wa Jumaine service ya 1 hour with God kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizens mũgathoma gũkũ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union mũgathoma mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8 kwa Margaret Wairimu Njũgũna kana nyina wa Susana kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ mũrahoyo nĩ charity mwĩtĩkĩre gũtithia thutha wa gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ. Athuri othe na inyuĩ nĩ mũrahoyo nĩ chairman wa kama mwĩtĩkĩre ona inyuĩ gũtithia thutha wa service. Ũmũthĩ itũra rĩa Rũriĩ nĩ megũkorwo na fellowship yao thaa 8 kũrĩa kwa Mr and Mrs Campbell, na nĩ mũrahoyo nĩ charity wa Rũriĩ inyuothe mwĩtĩkĩre kũnyitanĩra thĩinĩ wa fellowship ĩyo. Nĩ gũgakorwo na mahoya ma Shilo mũthenya wa Juma kũrĩa Karura Forest, na charity wa Mission aratũmenyithia marĩhi ma transport na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 400. Angĩkorwo nĩ ũgathiĩ wĩyandĩkithie kũrĩ we nĩgetha hote kũbanga ũhoro wa mĩthiĩre. Kĩrathi kĩa moko no kĩrathiĩ na mbere, twĩyandĩkithie kwĩ mũhunjia witũ Ng'ang'a. Cukuru witũ wa Kĩvĩcĩkũ nĩ ratũmenyithia ĩna mĩeke ya grade 10 na nĩ marauga
maratumenyithia ungikorwo wina mwana no wiyandikithie. Muthenya wa Friday mweri 30 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kuria Bishop Karaoke Church Hall nĩ gũgakorwo na seminar ya ikundi iria ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa Kabete sub county. Nĩ gũgakorwo na seminar kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, na ũhoro ũcio ugakorwo ũgĩtongorio nĩ gĩkundi gĩa social service ya Kabete sub county Educhumi Juu Sacco Limited. Wa muthia na tiguo munini muno nĩ tũkũmenyithio gĩkuo kia Esther Wacuka wa Mbura. Gwake nĩ itũra rĩa Kĩawanũgũ hakuhĩ na kanitha wa Seventh Day wa King'ero. Mahoya na mathiko magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. Luke's King'ero mweri 27 nĩ Jumaine kwambĩrĩria thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩawanũgũ kũrĩa mwĩrĩ ũkahurũkio. Handũ-inĩ ha family nĩ Sarah Mwĩhaki wa Mbura. He ũndũ ũngĩ turamenyithio kwa Wakabo andũ a Rũriĩ Fellowship. Nyũmba ya Wakabo ni house number 2. Koguo wathiĩ harĩa gate-inĩ uge wathiĩ kwa 202 number house number 202 kwa Mr. and Mrs. Campbell. Thank you so much. Hesti ulia dorio uhoro ukonie registration renewal wa ciana. Mwana wothe 17 years and below, todo modo mukinyu 18 egukorwo akiregister ta adult. Modo wothe we below 18 years ara register na hana. Register mwana waku na hana. Umuhe ciringi 200 a register mwana waku na details iria ciothe egukuria. Todo ni he gukorwo hena membership card ya andu agima na membership card ya ciana. Nĩ twanyita. Rĩu nĩgetha tũkaribishe Brady Danyaga atohe kiugo kĩa Ngai gwĩta PCC members. Nĩgetha moke mena rwĩmbo mwaka ũyũ marauga nĩ gwĩtũma marenda gwĩtũma matungate biũ. Ona ithuothe nĩ tũretũma mũngĩrĩ rĩu haha mbere PCC tũine rwĩmbo na nĩruo rũgũkaribisha mũhunjia. Na thutha thuno ĩndengeretie ngũigua taingĩikara thĩinĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ no anjetereire ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na njĩre we wĩ mũtoria. Nani atakaye kwenda badala yetu? Nani atakaye kwenda badala yenu? Nitumeni mi Bwana, nitumeni mi Bwana, nitumeni mi Bwana. Nitume mi Bwana, nitume mi Bwana, nitume mi Bwana, nitume mi Bwana. Midomo yangu ni chafu sana, uitume akala moto
nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Ninaogopa umri mdogo kuhubiri neno lako Bwana, kuhubiri neno lako Bwana, uko nendako. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Aliniambia nisiogope, nitapata ujasiri mwingi kutoka kwako, nitapata ujasiri mwingi kutoka kwako. Nitume mimi Bwana, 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 mi Bwana, nitume mimi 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 Bwana. Nitwacokia ngatho muthenya wa umuthi Ngai mwene hinya wothe ni undu wa wendo waku utugi waku iguru ria miturire itu. Nitwauga ni wega ni undu wa nginya kanya gaka watuhe twoka kanitha-ini twahota gukugoca na twakinya kahinda kangi karia turenda uturithie na kiugo giaku. Ndumira Jehova nigetha hote kuhingia uge waku na ndumiriri yaku ihote gukinyira andu aku nundu ni mokire manyotie, ni mokire mahotie. Jehova madeithie kuringana na wendi waku, no ngigeka uguo ngumo na ugoci no iri gucokagirira ritwa-ini ria Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Mwathani agoco, mwathani agoco ringi. God is good and all the time, and that is his nature. Hamaritwa kuriaria matakijui jitago James Nyaga wa Wagaca na nijenda Jesu ni kuhonokia na kunekirigiriro. Ndirenda kumuikaria ni undu wa mathoria mahuana, ndirenda guthie straight to the point. No he undu itarenda kuhituka, ni wega de introduce wega. Ngwiciria kuma ndoka mutire muona no ciana ciukaga English service na riu ni macokete cukuru tiga umwe tigarite ucio wa university na hakuhi guthie. Mutumia ndarioka guku gitumi eja ya bururi, ni wega njikire utheri no athiete kurikia wira wake. No ngwiciria akirikia ni ariuka, etago Roda Kidayo Nyaga, ni ariuka ni muri mumenya wega na ni tuguthio na mbere nundu riu ni twaingirire itura-ini riri. Mwathani agoco. Let me go straight to the word na ndirenda turirute theme ya mweri uyu otoguo twathomero ithomo ria kere ibuku ria 1 Corinthians chapter 9:24 na turaririria uhoro wa
kujituma na gweciria PCC ni marehe uhoro ucio na njira iria njega mbere ya kwamba ni kujituma. No ugithikiriria kana PCC agikorwo waina ru rwimbo for formality ati waumira uguo rwimbo ru ni ta declaration ndio kana uramenya uguo ya kwamba nimeamua unichome na kaa la moto. Ni Jeremia, is it Jeremia or Isaiah niwewe wa kiriro ikara kiria. It's a declaration ati no declare Jehovah nie domera in whatever capacity. The PCC, the kanitha, it is a declaration. Na kindu gitagwo mihito hinya neguo kaundu urehita ke hinya. So take charge otoria waina, take charge otoria turathi kuigwa kiugo kiu ati no nginya twitume otoria thimira twira na tukerwo atiriri I am a winner, de muhotani. Na tugacoka tukerwo atiriri hau thi ati I am disciplined. Na gikuyu kiega reke tuge mundu wina mitugo miega. Muhotani na mundu wina mitugo miega. Ni ndenda tunyite haha ati he maundu mau meri. Mundu hotanite ni mundu owe kwimenya na ni mundu wina mitugo. Mwathani agocwo. Mundu urahotana ona kirathi ni mundu witumaga na ka let go maundu maya mangi akauga nie muoroto wakwa ni guthoma, nie muoroto wakwa ni biashara. Ukaingira na maguru mothe meri ugetikira no getuma nigetha uhote gutuika successful and eventually a winner. Mwathani agocwo. Ni tuone muhano mwega wa mutengeri Paulo akiariria kanitha wa Akorintho akamera otoria mutengeri ngociona heru boro tuinaga ya kwamba de ihenya-ine ndenda kuhutia ki karurigi. Paulo agatumira thimo eno na niguo gwiraga na service wengi ithimo iria tukoretwo nacio ona poetry ya andu aria tui a Wole Soyinka, Chinua Achebe, Ngugi wa Thiong'o gwicirie ni maundu maumite. It's a divine thing nundu uhoro uyu wa thimo wambirie tene. Paulo aratumira mutengeri na akauga mutengeri atengeraga nigetha ahote kuhotana. In fact ugithoma wega verse 24 no ndamwira mubie with me ndirageria guthi na ihenya ndirenda kumunogia nigetha thie straight to the point. Koguo just lend me your ear. Paulo aratwira atiriri ati mutengeri kuri atengeri aingi muno no he aria uratengera nigetha uhote kwihotanira geranone ge ru twita Christians ando twitito ni Ngai ithwe ni ithwe. Paulo aratwira ati tutire ihenya riu o uguo twitito nigetha tuhote gutuika hotani. Na agatwira wega ati kuri acio ithu tutiguana acio angi uthikiririe tutiguana acio angi. Koguo acio angi ni formality otoria tuthiaga Mataran uria tuthia Mataran marathon iria tukorago nayo Stanchart marathon uria for formality. No Paulo agatwira na ndauga ni thimo ithuwe rekei tutengere nigetha tuhote kuhotana na tuhote kupata iyo taji. Mwathani agocwo. Na ni undu woguo mundu wothe uria mutengeri otogo Paulo aratwira na ni wa kuhotana no nginya akorwo ni mundu disciplined, mundu wina mitugo miega, na no nginya akorwo ni mundu urerutira, na no nginya akorwo ni mundu ura sacrifice. Gugogo ni undu wa riri ni mui wega atengeri na gwiciria mwana korana nao acio ni mundu akoragwo very determined. No nyende uthio Google ni nyirutaga wira wa research na ni heto maundu tuthiaga ukerwo ati you don't stereotype the tribe. He hado hathiaga ati Kalenjins when you want to stereotype when you want to know more of them kana genda kumamenya they are very disciplined. Either tio to makorago athletics most of the times ni mundu very disciplined ati atua gwikondo ekaga na ngoro yake yothe. Ndiramwira uguo because nijikarite nao mundu ta Faith Kipyegon in our neighboring county mwena kuria Rift Valley nijikarite kundu gwitago Eldoret na Iten kou nikuo gwitago the high altitudes nikuo matrainagi. In fact in the country kwe kundu kwiri Iten na kundu gwitago Kigali
is in Embu. Acio nicio the identified high altitude area ya andu tacio go train. Na gweciria aria mathiete uguo kuhitukira guthina kuu ruguru Eldoret. Wakuhiriria Eldoret tukorago signage twiraga home of champions. No, they know it. Eo mekaga with all their heart. Ni moyo uhoro ucio wa gutengera. What I'm trying to say ni ati andu acio rucini rwa tene wa thaa 11 muhingicanaga nao umwe arauma itherero ungi arauma tiete mathi biashara mena sneakers ena tracksuit discipline area ndirageria kumwira mundu ucio ni akorago eruteire ati nie ni ngutengera na ni go make sure uhoro uyu ni waingirana. He my friend wetago Moses Kiptanui he handu twarutaga nake wira ari 300 meters winner miaka ya tene ucio ona arikia gutengera ajiraga no nginya ndengere nundu ni aingirire system ini. What I'm trying to say ni ati ni mundu disciplined. Ndenda ndehe oro ucio ru kuri ithwe Christians twero ati no nginya tukoro turi winners, and for you to be a winner no nginya ukoro discipline in the spiritual matters. Mwathani agocwo riu turute athlete ucio ratengera wikire kiratu keu na no nginya ukoro we discipline kugwana atia kana atia no nginya ukoro we discipline nigetha uhote kuona nigetha uhote kwigwatira crown yo twameta ki gerenwa nigetha tuhote kwigwatira gerenwa yo. Na no nyende ndimuririkanie hanini ati Christians tukiro ati no nginya tukoro twe discipline ni kaundu katari na shortcut. No nginya tuthie straight kuringana na njira cia Ngai. Mwathani agocwo. Na nenda kumuririkania hanini some years back he marathon yari haha Nairobi, Stanchart Marathon. Na Stanchart Marathon eoi ni moe mundu wa mbere egwatagira milioni njega muno, hena figa njega muno, alluring figure ati othe mokaga nigetha mahote kwigwatira kiria kiu. Na ni kuokire kahinda ati hindi no kwina Stanchart Marathon ni kuhingago njira ni gwikago maundu mothe. He umwe wenyumirire ehithite githaka ndio kana muririkana ndeto iyo ari mugikuyu tukumwitaga Mwangi ehithite githaka no nyundu ni arona milioni 0.6 egithaka-ini we onire ru hau haha nie ndihota gutengerania naya no ni gwika atia ni nguoya shortcut. We oire shortcut agithi githaka-ini haria hakuhi na finishing line o hindi ehithite ona wa mbere ni akirai no menya mugikuyu ni mundu wi mathabu ona wakere tumwitaga Ranazap efiga yake ti njega wa mbere ahituka uguo Mwangi agicomoka kuma githaka-ini na agithii eitireire mai ni uri athiginite no nginya nani hotane haha na ni athire na kinio gatikite ka keri. Ni mundu umwe tu wahotire ku notice Mwangi dauma ho no Mwangi mathabu make ithe matiaingiranite oguo ugirora verse 20 tukirikia hau haratwira atiriri ati ngakoro nie ni ndiramuhunjeria no mwishowe nitatengwa kando. Bwana yetu apewe sifa. Koguo ihenya riria twinario na riria turahunjerio muthenya wa umuthi ni ihenya riria tuguthie gutari shortcut teo ya Mwangi nundu Mwangi ni agire kiheo kiu milioni icio aroraga na Mwangi ni acokire akihinguriro mastaka akihinguriro shira. Thank you my sister. Akihinguriro shira koguo yake yari hathara nundu ni ageria guthi shortcut ate mbeca na akorwo ni maundu mangi matari mega. Oguo noguo Paulo aratwira ati no nginya tunyitirire no nginya twimenye na no nginya twetigire Ngai o toguo twero ati no nginya tumumenye tumwitigire na tuikare turi andu arungaro nigetha tuhote kuona ngerenwa iyo. Mwathani agocwo. Na ningienda gutwarithia uhoro uyu mwega ati mutengeri ucio mwega ni mundu witigirite Ngai, ni mundu uramenya Ngai na ni mundu focused ati nie ndauga ni no ngurumirira njira iyo angikorwo Ngai akurihe mugambo na njire ndigarure uguo niguo nie ngwika. Na no nyende tunyitithanie na ibuku ria Genesis riu tuthomeiro first reading ya Jakubu mena ciana ciake. Muiritu wake etagwo Daina na ciana ciake umwe wetagwo Lawi no cio ngietagwo
Maria na keri Jakubu no riu ngihinyia horo the fear of the Lord ati ni mitugo itu customs itu nicio cigutuma tuhote gutuika atengeri aria turahota gucinda na njira nguhi ndamura ndikumuthomera Jakubu ni andu me Israel, they are Israelites, na kuri acio angi tumetaga andu a nduriri na Gikuyu, those are foreigners. Niguo ka mundu uretwo Shechem na baba wao, na Shechem nioka na anyita muiretu wa Jakubu amudefile na ake brag nie nindahota gwika o ithue twina baba witu twina githaka kiingi kwina maundu maingi ni muriuka guku ni tukumune kahinda muhote ona go trade kundu guku nie ukona ni arabrag no Jakubu he undu augire mena na sons ake he undu maugire ati andu aya a nduriri he undu meka na ti kuri family itu no ni kuri o Israeli ati kuri o nundu ni mahamenyaga mitugo ya Israeli ni mitugo ya gwitigira Ngai. Mwathani agoco. Mitugo ya Israeli na Ayahudi ni mitugo ya guthie turi andu arungaro andu twitigirite Ngai na andu turakinyokia na njira iria njega na ni undu wa uhoro ucio ni maiguire mahinyiririkite muno aeka ati oguo aya tamatoi mitugo itu ya Israeli uria korago ithue tutithiaga mugaro na wega na njira cia Ngai ithue tuwe gwitigira Ngai na nikio rona nginya ona aria matwikire captured magitwaro Babylon nundu ni metigirite Ngai na mutugo wao wari wa gwitigira Ngai ona mero maine ate Ngai wao me bururi ucio wa ogeni ni maregaga na maugaga ithue tutingeinira Ngai witu bururi wa ogeni. Mwathani agoco. Uguo niguo turero muthenya wa umuthi ati ni ketwetigire Ngai reke tumumenye. Jakubu na ciana ciake tuthomeirwo wega na twero ni macokire makimanina nduriri icio ingi nundu matingietikirire. We cannot condone that. That is totally unacceptable. Murare atia maundu ma kou mugaturehera ithue Israeli. Ithue ni tui Ngai witu na ni tui mitugo itu. Mwathani agoco. Mitugo iyo niyo eno turoka kuga ati no nginya tutuike ugwina na nigetha tuhote kuhotana no nginya tumenye mitugo ya Ngai. Mwathani agoco. Tutangimenya uguo tugukorwo tugitengera ihenya riria tutaramenya ni mamaninire na ni ndrenda uguo niguo ngwiraga Kiswahili service kaundu kau nigecokagira nundu kwirago aninire the Canaanites makitaha indo ciao atumia na nginya ciana ciao. Ithe toguo Joshua twirago ekire. Joshua eriro athi orage amorage na atahe kira kindu kia bururi icio the foreigners. Now the same thing no yotuonaga tuga history repeats itself. Juzi ni turonire the UN Security Council hideno magi condemn the Israel nundu ni maigirite Palestine makanina bururi wao na makakinyiriria atumia na ciana. Uhoro ucio ndathoma uhoro ucio Joshua eriro na no uhoro uracoka gwicokera handu haha na njira nguhi reke tumenye mitugo itu ni ya gwitigira Ngai. He kaundu gwiciria ndoka haha my good friend Lady Dakagai ni aheririe kunjira uria tungihota nginya na guthoma Gikuyu through the social kiria na giyuki uhoro ucio na reke ndimwire Gikuyu is very rich and we should be proud of our customs. No nayo we should also draw a line. Mwathani agoco. Ati he maundu maria mega customs cia kurumirira na he iria cia gwika atia. The very same thing ndirageria kumwira haha ati no nginya tumenye mitugo itu ikoro irunganire na njira cia Ngai. Nituronire nginya andu matetigirite Ngai and I'm happy no the politician yaumire. Nimuronire hando itambaya ciragoro. Ici cia MU no ici cia independent. Nimuronire uhoro tocio. Itikwaga gwitigira Ngai. Andu tacio kweri ni makuhotana angikorwo ni mutugo ucio turathi naguo na mbere
acio tugukoro o toria Ngai athire ciana cia Jakubu cithie cimanine citahe maundu mao ciurage nginya atumia na ciana. In brief, there is calamity. Nundu Ngai ni arakaraga. Ithiona Sodom na Gomora, Ngai ndarakarire. Ni bururi mwega na nginya ni kwari na maundu mega. No nyundu wa mitugo eyo Ngai agatuma nginya araika mathi Sodom na Gomora nigetha mahote kumawon, no matiga na guthikiriria. Ngai nake ekiria atia akimanina. Koguo Ngai aratwira muthenya wa umuthi, rekei tumwitigire, rekei tunyite na hinya mitugo ya Mwathani nigetha ahote gukorwo hamwe na ithwe. Na njira nguhi, rekei tukire na tumenye Ngai na ngoro citu ciothe, na tumenye uria tungihota gutima ciana citu, tucirute mitugo ya Ngai, tucirute otoria twero Jacob, he maundu tungika na he maundu tungitiga, he mitugo tukurumirira na he mitugo tugutiga. Nini ndirikanaga he kahinda o ngikura ndita teenage oguo, he murata akoragwo Gitonga, ni ari na matinga, niwe waturimagira, niwe wina ka maundu kuu, na ni twendanite muno na kimwana giake getagwo Kiplel. Na Kiplel baba ni atutwarire out kahinda kamwe, atutwara out kuria twatwarirwo kirabu, na twatwarwo kirabu wi baba wao akigura ni agurire njohi brief uguo niguo nguga. Na riu wi ni ndakirire ngioria Kiplel, uguo niguo baba wanyu ahuana agakugurira njohi? Eni ucio ti tondu riu ni ndarora maitho manyu murenda kunjuria kiuria ino wanyuire tiganai kwanza na ucio. Riu wi ni drageria ku drive the point ati uria tukuruta ciana citu this day. Kiplel ekiraga slippers mwe ya blue ne mwe ya red. Nundu uria ekire atia arutiro mitugo ya kwaga gwitigira Ngai. Na ariko tuonia ciana citu tumathomithie. An athlete ni akoragwo na coach, ithitiguo, na coach akoragwo very harsh, akoragwo ngari-ini na akera athlete kimbia kaza ona we mundu wa kurakara no kuhiukiro aranjira atia kaze we ngari-ini no nie ni ndirathi maguru na ni aranjira kaze. So you are the coach. Turari ohoro wa customs citu ni ithuĩ tukuruta ciana citu ti ati matwikage influence na the patterns of the world and we are comfortably seated. Ti ati matwikage ati ni social media irama control na ithuĩ twi comfortably seated. Ona ndari kama sana kejera, now we are approaching the Halloween season. Gerigo aruta iciko no gitwiria wega no gugu. Halloween is something very evil. Na ni yukitio Kenya muno na ginya ogothi malls ya kuhereria October ekoragwo October ko ndirahitia ya kuhereria au October ni ekoragwo season ya Halloween yoeto ni athugu andu matetigirite Ngai makoragwo na mawaganu mothe. You are the coach. Ni inyu tukuoya ithenya riu ciana citu cikare kuringana na mitugo ya Ngai nigetha ithuĩ twita athlete tuhote kurikia rugendo. Mwathani witu agocwo. Ni nyonete nginyona tumaundu turoka nginyona ukona ni turoya maundu ma social media tutatu everywhere na ile tuginya moyaga kange macoraga haha na ndiwe gakorago kinundu rimwe no kwaria nao na mukaria muthoni kuhana atia akinya nona story ni athi wega ukona ikurukia you know some of these things ni mitugo tuoyete ya iroka ku influence ya ugoma. Mwathani witu agocwo. Mwame mundu aragi undu wana hitukira mundu wanona no Ngai ari ogite-ini. Mwathani agocwo nundu ni tui Ngai mitugo itu ni ya Ngai na tutongoragio ni Ngai o toria tuinaga ndethiaga ndethiine wa ngahoyaga ndethiine wa roho ngakenaga ndethiine wa roho tondu niwe mutongoria wa ma. Ritwa-ini ria Ithe ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Tuthiage twi thĩinĩ wa roho tuhoyage twi thĩinĩ wa roho tukenage twi thĩinĩ wa roho tondu niwe mutongoria wa ma. Bwana asifiwe. Ni mwarathimwo.
Ithereri ndanyaga ndatuhe ohoro. Na Ngai amuteithĩtie muno ni amenyete Gikuyu, agiuka ndamenyaga Gikuyu, no riu araria Gikuyu wega muno. Thank you, Reri Ndanyaga. Ngai athie na mbere na gukuongerera ugi, niguo thie na mbere na kuhe andu ake ohoro wake mwega. Riu mahinda maya ni tukuheo rwimbo ni kwaya nigetha turehe mihothi ya kwiyendera. Nigukagĩa mbugererio na no yetare ono gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo nĩmaikainaga ta mbura ikĩigua nĩ nĩmĩ ciothe gĩcakĩira kanitha mũthenya ũcio wake
Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩtũkwambararia na tũgoce rĩĩtwa rĩaku Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ ũrĩa Mwathani ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera na ũkarathima nginya mawĩra maitũ Mwathani, na ũgatũhe nginya cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ici twamũra na twarehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani, twahera ũtuĩka wa gũciamũkĩra na ũtuĩke wa gũcitherithia Mwathani cigĩthiĩ kũruta wĩra waku. Namo moko marĩa matambũrũkia na maheana Mwathani, ũthiĩ na mbere na kũmarathima na ũthiĩ na mbere na kũmonekanĩra. Na warĩa Mwathani matauma Mwathani nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte Mwathani, onao maririkane no meke wega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Jathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka. Ngai mũrathime wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime ndathima rĩngĩ. Nĩ kũrĩ andũ mandeheire ndori na toi. Haha kana nĩ mũriganĩirwo ũrĩa Ajaca hau arete. Ona Gĩthũngũ nĩ mariganĩirwo, Gĩthweri tu no kuo nyonire kĩndũ, koguo mũkandirikanĩra cio mũkandirikanĩra cio, tondũ nĩ njũĩ mwĩna cio mũtingĩaga mũciĩ, mũndũ andehere ona ngoro no kamwe. Praise the Lord. Ĩni nĩ twarĩkia na thank you Esther wa Mugo nĩ ũndũ wa gũtũtongoreria ibada, na thank you nĩ ũndũ wa kiugo kĩu, nĩ kiugo kĩnene na kĩega, na tuavoidage shortcut. Shortcut cije ona cia kawaida wate we faraine gutinda shortcut zitiko cie njega. Koguo Ngai atuteithie muno muno muno, tumenye twi ihenya-inĩ, tumenye tutengere na muoroto tukienda kiheo kĩrĩa gĩkaheanwo. God bless you so much. Ngai mwene hinya wothe, tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe nyũmba-inĩ ĩno yaku theru. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩu twaigua, na nĩ wega Mwathani tondũ wa andũ aya othe ndungata ciaku. Ndamaneana moko-inĩ maku Ngai, ũromarathimaga rĩu makiumagara, kĩrathimo gĩaku gĩtwarane nao. Jehova Ngai, nĩ tũĩ gũikara gũkũ nyũmba-inĩ yaku kwĩ kĩrathimo kĩnene, kwĩ thayũ, kwĩ ũhoreri. No nĩ ũtwĩraga ũtungata ndũrĩ gũkũ, ũtungata wĩ kũrĩa tũrĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ. Na koguo Mwathani, tondũ ndungata ici ciaku rĩu nĩ magĩa na hinya mwerũ, matongorie rĩu nĩgetha magĩthiĩ gũkorana na maũndũ marĩa megũkorana namo, Mwathani makorwo mena hinya na magũtungatĩre harĩa hothe megũthiĩ. Twahoya tawa waku wonekane, na twahoya Mwathani o ũmwe wao ũmahe ũhotani. Nĩ twahoya kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩothe kĩrĩa mangĩthiĩ thĩinĩ wakĩo, ihenya rĩothe Mwathani makaumĩrĩra na makagĩa na kĩheo, makagĩa na ngerenwa. Na nĩ twarega ũhoro wa kũhotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Saitani wa kũrehe njĩra ingĩ cia ngungo na kũrehe maheni na kũrehe kũhatĩrĩrio, nĩ twamũrega na twamũmena, na twauga ũcio ti wa mwena witũ, ithuĩ tũrĩ ahotani. Na koguo aya othe Ngai ndamaneana kũrĩ we, nĩgetha ũmahithe na ũmagitĩre kuma kwĩ ũũru wothe wa Saitani, na ũmahe ũhotani waku Ngai, ũhoro wa kũhona ngoro, kũhona meciria, ona kũhona mwĩrĩ. Twahoya Mwathani tũkĩambararagia ona arĩa arwaru, amwe me gatagatĩ-inĩ gaitũ mahatĩrĩirio nĩ homa na tũndũ o tũngĩ tũnini tũnini haha na harĩa, o mũndũ aroamũkĩra ũhonia wake. Na warĩa me mĩciĩ Mwathani marĩ arwaru, ũririkane DK Mwathani ũmũhe ũhonia wa naihenya, nĩgetha acokerere nyũmba-inĩ yaku gũgũtungata, tondũ nĩ ũyũ ũrĩa Mwathani akwendete na gũgũtungatĩra. Ningĩ nĩ twahoya Mwathani arĩa angĩ othe arwaru,
mwathani twamambararia kuri we ririkana karanja ithe wake hara mwathani muhutie na guoko gwaku gwatha ne twahoya mwathani uririkane Gacana mwathani umuhonie muhutie na guoko gwaku gwatha uririkane mwathani mama Sharon ucio rathikire ithe na aracoka ningi ararwara mwathani muririkane umuigwire tha no muhonie uririkane mwanake wa Grace ucio mwathani wageire na mutino wa bara uririkane mutumia uria uretwa Wairimu ucio mwathani ari mutino-ine o ucio uririkane mwathani mwanake wa Mwaura ucio mwathani uratemirwo ni andu ekinae uririkane mwathani acio othe umahonie nguraro icio ona uririkane mwanake uria wakure Gituamba mwathani ucio nake wageire na mutino Christmas Day ithe witu wa iguru mahonie maguru macio mao ona ucio tinetwe kanua mwathani muhonie thiini wa ritwa ria Jesu mahonie Ngai macoke gukorwo ni maretwara na ugima wa mwiri ona ange mwathani aria maroko umecie ni undu wa mathina mangi ma cukari kana pressure kana undu wothe umahatiriirie makaremwo ni guka nyumba-ini yaku Ngai mwathani ona aria mena arthritis ithe witu wa iguru mahonie Ngai ukire na hinya mwathani wena hinya Jehova Ngai maigwirire tha Jehova na wetekere kumahutia na guoko gwaku gwatha na weka uguo Ngai ngumo na ugoci ni ciaku tutingiriganirwo kuri ona ciana ona ciirwarite mwathani etekera kumahonia twike wega Ngai tuhe mwaka mweru wa hotani tuhe mwaka mweru wa gikeno tuhe mwaka mweru wa uhoreri twike maundu mega Ngai no tuhe hinya wa guthie na mbere gugutungatira tukenete na Jehova Ngai uguo turabanga kuhingura annex ino itu the 15th of March mwathani twahoya utuhotithie na undu wa hinya waku maundu maria mothe matigaririirie Ngai ni ugutuhotithia ni tondu kuria tumite nowe uturutite tugigakinya haha ni tweneana moko-ini maku twike wega Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia na riu uhoreri wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikarie ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo endwa kwa thiini wa Ngai nigetha muture mwendete Ngai ucio nake muru wake wa mumwe Jesu Kristo mwathani witu nakio kirathimo kia Ngai ithe na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru kiroge na inyue na gitwaranage na inyue kuma riu nginya tene na tene mwathani aroikara na inyue roria ingoro cianyu na iguru githie ire na wega nigetha mugatungatire Ngai rwimbo rwa kuma kana ni nyambatete kirima kiri na hinya na thutha thuno indengeretie kuigua ta ingiikara thiini huruke no ningi thuni kunyita nyambatete kirima kiri na hinya na thutha thuno indengeretie kuigua ta ingiikara thiini huruke ningi thuno kunyita haria macomere nindirona Jesu no ajetereire ikie rugendo himbirie na moko makeneri ajire mutoria haria macomere nindirona Jesu no ajetereire ikie rugendo himbirie na moko makeneri Najire mutoria Ehi nyage tomili ende joe Jesu wakwa no ajetereire Ahuro kia mathina mothe mali Najire mutoria Ehi nyage tomili ende joe Jesu wakwa no ajetereire makemere
najire we mutoria hale gasobe niye nendera na Yesu na najire ekero no ahebe na moko mateme